Mũkana wa atungati arwaru thibitarĩ-inĩ wa Kangundo kaunti-inĩ ya Machakos wa kũiga mĩro yao thĩ, Gavana Alfred Mutua aroiga atĩ nĩ ũira mũiganu atĩ thibitarĩ nĩ ihocetio nĩ ũingĩ wa arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Atungati arwaru marutĩte mũkana ũyũ makiuga atĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe matirĩ na indo cia kwĩgitĩra ũthiũ na moko mao marĩ wĩra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũramaiga ũgwati-inĩ na macũngĩrĩirio nĩ kwĩra arwaru megũrĩre matharaita ma gũtungatwo. You have no gloves. You get an emergency, you don't know. Do you run to help, to assist in the emergency without gloves, which is impossible at this era of COVID? Nimekuja huku nisije, nimeambiwa ninunue nini gloves, hakuna mpaka hata uzi ya kushona hakuna. Nikanunua gloves za 2000, uzi nikauziwa 1000, mask tulikuwa tunanunua moja kwa 100. Gavana Mutua oigĩte atĩ wagi wa indo ici ũcũngĩrĩirio nĩ kuongerereka kwa arwaru makĩria mũrimũ wa COVID-19 arĩa marauma kaunti-inĩ ingĩ magĩthiĩ gwetha ũrigitani kaunti-inĩ ya Machakos, ũndũ ũrĩa ũratũma indo cia bata ũheani-inĩ wa motungata ma ũrigitani cikorwo cikĩhũthĩka kwa ũingĩ na igathira na ihenya. Zingine nataka kutupa manzi usiangalie. Wagi wa indo cia kũgitĩra marĩgĩtarĩ magĩtungatĩra arwaru no ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ nyingĩ kahinda-inĩ gaka. Arigitani rĩu macokete kũruta wĩra mathaa maingĩ nĩ tondũ wa kuongerereka kwa arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19. Thibitarĩ ciothe cia thirikari kaunti-inĩ ya Nairobi na kaunti iria cirigicĩirie nĩ njihũru na arwaru maratwarwo thibitarĩ cia andũ kĩũmbe kũrĩa aingĩ mararemwo nĩ kũrĩha. Thibitarĩ-inĩ imwe itanda cia arwaru arĩa maronekana ta me hakuhĩ kũhona ciratharanwo arwaru mataciũkĩrĩirie, ũndũ ũrĩa arigitani maroiga atĩ wagĩrĩire kũhahũra mũndũ o wothe. Ũingĩ wa arwaru erũ a mũrimũ wa COVID-19 ũracokia meciria-inĩ marũrũ ma mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa arigitani 12 aingĩ ao marĩ wĩra-inĩ manyitirwo nĩ mũrimũ ũyũ na magĩkua, na abithaa 30 a honge itiganĩte thibitarĩ-inĩ makĩũragwo nĩ mũrimũ o ũyũ. No kĩrĩa mũno mũno kĩratũmakia tũrĩ mathibitarĩ, tondũ ndĩreciria hihi no thibitarĩ ĩno itũ no twacokire tũrona ona thibitarĩ ingĩ marĩ na thĩna ũcio, nĩ kũingĩha kwa arwaru arĩa maroka marĩ na mũrimũ wa COVID, na thĩna makĩria nĩ maroka marĩ arwaru makĩria ya ũrĩa tũreciragia. At this point we are noting a surge in cases. Many of the hospitals, at least in and around Nairobi, are already reporting a significant number of cases. Even for us here at Kenyatta National Hospital, we are seeing a rise in the number of patients we have in our COVID units. So we really have to take even more precaution now than ever before. Kũgirĩrĩria gũtamba makĩria kwa mũrimũ ũyũ, arigitani amwe na atungati arwaru marenda mĩhingo ĩcokio na mawatho marũmarũmu ma kũng'ethanĩra na COVID-19 magathĩkwo. Ona kũrĩ o ũguo, thirikari ĩkoretwo ĩkĩmaĩrĩria gũtacũkia ikinya rĩrĩ rĩrĩa na hau kabere rĩathingithirie ũtonga wa bũrũri na mĩhuko ya Akenya. O rĩngĩ, arigitani marehete mũromo-inĩ wa thirikari kĩũria kĩa nĩkĩĩ gĩa bata, ũtonga kana ũgima wa mwĩrĩ. Kahinda-inĩ gaka thibitarĩ ĩno tũrĩ na arwaru 38. Gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kerĩ na wa gatatũ twarĩ na arwaru 2. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, thutha wa ciumia ta 2 kana 3 nĩ tũhotete kuongerereka na arwaru makĩria ya 36. Na rĩu ona kahinda-inĩ gaka nĩ nderwo harĩ arwaru angĩ 6 marathimĩtwo. Mabũrũri marĩa mandĩkithĩtie namba nene ya ikuũ cia mũrimũ wa COVID-19 maroretio barabara-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa ũingĩ wa arwaru ihinda-inĩ rĩmwe arĩa maraga gwa kũrigitĩrwo, kũndũ nginyagia arigitani matigĩtwo na matua maritũ ma gũcagũra nũ megũtungatĩra mbere, na arigitani gũkũ bũrũri-inĩ mena wagagu atĩ bũrũri wa Kenya waya gũkorwo nĩho werekeire, andũ mathiĩ na mbere na kũhũthia mũrimũ ũyũ. Andũ no marahũthia mũrimũ ũyũ. Ti hinya kũigua andũ makiuga atĩ mũrimũ wona ndũrĩ kuo. Angĩ makauga atĩ ona nĩ scientist mathondekire ũndũ ũyũ nĩguo mathondeke mbeca. Kĩndũ kĩrĩa ndingĩũria andũ aitũ, reke twĩgitĩre. Kana o ũrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie kana ũrĩa kũrĩa waumire, kĩndũ kĩmwe twagĩrĩire gwĩtĩkĩra tũrĩ naguo Na nĩ ũroraga andũ. It is the disease which took toll on her this morning. And that is why I want to take this opportunity to urge Kenyans to be very, very, very careful with the second wave. It is real. We must not lower the guard. I know right now the focus is so much on the vaccine, but if we focus on the vaccine and forget the other measures, then we lose it. I mean, if you think of countries like Israel, for example, even though they were vaccinating large numbers, they had very strict lockdowns. It's only now that a lot of their population is vaccinated that they're beginning to open theaters. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Wilfred Nyagwanga nĩ athĩte maabitha a rũhonge rwa wathani mambĩrĩrie mĩũngũrũrio ya kũhungura kũrĩa mawatho ma COVID-19 maragararwo ta makanitha-inĩ, irabu-inĩ na ũkuui-inĩ wa mũingĩ. Arigitani merĩte akenya atĩ hatarĩ nganja andũ marega gwathĩkĩra mawatho ma COVID-19 marũrũ ma mũrimũ ũyũ no hĩndĩ marambĩrĩria na arĩa makarĩkĩrĩra magatiga andũ aingĩ na maithori. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.